Nĩ ũhotaga kũhanda mĩtĩ mĩingĩ. Nĩ wĩrĩga kwendia? Ũkĩona mbeca? Cigana? Ngiri 10? Hey, ngiri 10. So you can imagine Tony akuruma ũguo na akahota gũkorwo akĩendia indo ciake. No horo ũcio nĩ mwega. Rĩu kuma twagĩũka maũndũ makoretwo me mega. Na mĩtĩ no ũragĩbanga. Thigũkũ ĩna mũbango nayo. Nĩ ũrahikanirie kana no ũretha mũndũ? No ũrenda mũndũ? No wende? Tũgwethere? Wĩna ciana cigana? 2? Good. Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas and a Happy New Year. Happy New Year. Thank you kauni gaku. Nigetha wikare winako nake Tony nake tukumuka Tony nawe. Tony nake you can imagine nake Tony ucio no wirutagira mawira macio ngumwiraga akahanda mĩtĩ yake na handa mĩtĩ yake. Gaka nige gũgũteithia. This is Adapt One Family for Christmas. Gaka nĩ ũkũigĩrwo wega rĩu gaka nĩ gaku. Gaka nĩ gaku. Ndakugeithia we mwiroreri wa Ngugi wa Karanja MCTV. Joe mweke uyu ngucokerie ngatho cia mwanya ni tondu rotwanite hamwe na ithu mwaka-ini wa 2023. Ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu rabitikite guthi na mbokoro support project ile ciothe tukoragwo tugika na njira ya tukihutia miture ya andu twara kungihoteka. Ni njokagia ngatho Ngai witu akurathime na gwike wega. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbare ya Marigũ. Ni twakinya hindo ya gukorwo tukikungwira guciarwo kwa Mwathani Jesu Kristo haria turenaga Merry Christmas and a Happy New Year. Na niguo tukoragwo twina mutatata Ngugi wa Karanja MCTV wetagwo Adapt One Family for Christmas. Uguo ni kuga ati we na andu aku na arata aku no munyitane nigetha mukorwo mukihutia miture ya andu aria matari na hinya na njira ngurani na njira gukorwo kimahe thiguku na njira ya guthura family imwe nigetha ukorwo kimahe thiguku. Na riu mwaka uyu wa 2023 ni twambiririe mutaratara uyu. Riu muthi tura package ya gukorwo tukihe andu itagwo Adapt One Family for Christmas. Ino ni package ira tukoragwo tukiheana. Ha hena mutu wa ngano, hena sukari, hena mutu wa ngima, hena maguta ma kuruga mutu ucio, hena mucere na indo iria ciothe cibataranagia na package ino yothe twakorwo tukiandikira mundu. Ngugi wa Karanja MCTV wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Twacoka tukamera Jesus loves you. Package ino itukostaga 1000. Koguo tukihe mundu package ino turamuhe ciringi 1000. Na kio turakura no choose ku adopt one family this year na njira gukorwo ukituhe uteithio waku ni atukorwo tukimatwara uteithio na njira njega nigetha tumahutie na njira nyingi turakungitetheka. Thina mbere ukorwo gitweria kwetukira 0794308645. Ngamucokerie ngatho cia mwanya muno indo tura package ici ciothe nigetha tukorwo tugiciheana na no tuguthi na mbere na kuheana ingi kuringana tuguthi tukiamukira kumana kuri we. Je mweke uyu thina mbere na ukwendithiria a Merry Christmas and a Happy New Year. Ndakugeithia murori wakwa coke ngunyite ogeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi. Je mweke uyu nigetha ngwendithiria a Merry Christmas and a Happy New Year. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbare ya Marigũ. Ngagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku ri uthie na mbere ukorwo gituteithia naguo tugacokia ngatho cia mwanya. Mwaka wa 2023 ni uratwikire mwaka mwega muno kuri ithuĩ tondu turahotire gukorwo tukihutia miture ya andu ingi muno turakungihoteka tureka tabarĩra nyingi muno na tukahota gucenjia andu ingi muno turakungihoteka. Na kiu nikio gitumaga tuthii na mbere na kurathimwo ni Ngai na tuthii na mbere gukorwo tukiruta wira wake tondu tukinega tukorwo tukihutia miture ya andu ingi na maundu mothe magathi na mbere makigacira. Thiini wa Christmas season ni mwini tukorwo na tabarĩra itagwo Adapt One Family for Christmas. Uguo ni kuga atia ati o adapt family imwe uge family imwe ni karia Christmas ni tondu waku na tugathondeka packages iria cikorwo cikihutia miture ya andu. Na guku ni example ya Adapt One Family for Christmas ni kuga atia Adapt One Family for Christmas ni bagi ino. This is the bag. Bag ino niyo itagwo Adapt One Family for Christmas. Yandikitwo Ngugi wa Karanja MCTV wishing you a Merry Christmas and a Happy New Year 2024. Tugacoka tutia na mbere gutambia wendo wa Jesu Kristo kaiga Jesus loves you.
Thini wa package ino etagwo Adapt One Family for Christmas iconsistaga mutumo wa ngano, mutumo wa ngima, maguta ma kuruga mutu ucio, mucere kilo, sukari kilo na thabuni. Ino Adapt One Family ino package ino yothe it cost 1,000. Ino ni ciringi 1,000 package ino yothe. Na uheanite package ino kuri family, at least you have feeded a family thini wa Christmas ino na maigua tetitherũku na ni mahotete gukorwo miture yawe kihutio na njira ngurani. Wikure uri na wikure guothe uri no hote ku adapt family imwe uge one family is going to eat Christmas because of you. Neno niyo package ira turakorwo tukimahe. Nituko tukiheana package ino kundu ngurani by now nituko tukidistribute 500 packages. Na riu mothe nituka nigetha tukorwo tugithie kundu ngurani. Today nere gutwaraga thabari ka andu aria matangiotoka thini wa function ni citu, but we are going to start na andu aria twanahutia miture yao na njira imwe kana ringi. Na nikio gia gutuma tuke tumarehere Christmas ino nigetha makorwo makiamukira guku uranyamukira. I know mwirori wako ni ona karaisi ciothe most of the time hindi guciona umenye kundu kutwa na kanyumba na icio ni nyumba nicio rangira tukoragwo tukihaka guku turi twi kwa mutumia etagwo Hannah Njoki. I know you can remember turarikana nake ati mwaka umwe muthiru niguo twari guku na tukihingura nyumba yake na tukira Ngai ni wega hana okoro haha nigetha utwaririe Hannah eko kana okoro haha ni tukoretwo tugitwara nake geithia andu aria makimenya uria ukuona no ukihonokete. Mwathani agoco. Amen. Ritwa ni Hannah Njoki wa Ndune. Ngacokia ngatho ni gukorwo mwaka uyu ri niguo kenjuge niguo ngoretwo ngikara muciu tondu ndanagiika muno. No ri ngacokia ngatho ngera Mwathani ni wega makiria ni gukorwo ri ndi guku gwakwa muciu uyu. Nie ndaikara gikaro gia kambe. No ni ndagiikaga muno ngoria Mwathani hihi muthenya ni ugakinyaniria ngoro ngikara gwakwa nja. Riu ngakira Mwathani ni wega ona aya magiukire no njugire ni wega mwaki wa nyumba ino. Na ngacokia ngatho tondu ni ndikumenya kana ni eguka aumira uguo ndikumenyaga no ndagituika wa kumwetera na ndakiuga no wega. Thank you mwirori wakwa mutumia uyu witwo Hannah. She's a woman and a half. Ni mutumia hota kwa adimaya muno because ni hotete guikana muthuru wanyuaga njohi. Mutumia uyu witwo Hannah ni joni mwirugano rwake akaga nyumba igathario ni muthuri wake muri wakite cigana ndakite nyumba 4 riu oka agatharia ngiuga ya gatano ni ndigwaka tondu ona wakiru no urute wira munene oka gutuika wa tuhu ni ngioya ciana ciakwa ngithi nacio ciari ciana 9 na ndire mwana ndagitigire ni ndacokire ngitiro muthuri ucio ahuruka ndiakuire ngoro ngigikoro no ndathia tukundi twa tumia uguo tondu ni tweru twatumire hote nginya kumuruta kuri ari Kiambu. Okay. Thank you mutumia ni twahotire guka na tukiota kumuruta kambe kuri aturaga ikarite ndangiahotire kwiyakira mucii na tugiuka tukimwakira mucii ino nyumba ya rumu 3 tugicoka tugiaka riko na kiro na bafu na mwanake wake tukimwakira nyumba na haha thutha na tugicoka tukimuhe ng'ombe iria. Riu muthe ndikwenda tucokere rugano rwake tondu most of us ni tumui na ni joy twana muteithia na kwina andu aria maratuteithiriria muno. Riu tukire ukurehera Christmas ino itagwo Adapt One Family for Christmas. Taigwo guo Adapt One Family for Christmas. Ugo guo. Geria ndukana igio ni muritu. Geria just try. Uga adapt. Uga adapt. Adapt. One Family for Christmas. One Family for Christmas. Yes, Merry Christmas. Unyitega package kau Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you so much wafita okariu. Haya mutumia uyu nake gwitwo Wafita nake ni murata witu muno hindira twakoragwo tutanoka guku twambite guthie kwi muthuri baba ni baba wanyu baba wao akoretwo agikara nyumba ya gwaga and by the grace of God tukihota guthie tukimwakira mucii nyumba ya rumu 2 na ni ndimucokagiria ngatho for the love that you show us na twamwitio teithio tukamucokeria ngatho cia mwanya na muthuri ucio no atuire Ngai no amumenyereire na Wafita uyu nake ni twamuheire ng'ombe no mituirie so okuga ate kuri andu matu supportaga ino njugire ni wega kuri andu acio mami supportaga na njuge muheo nyingi itare mihaka ni tondu no murathio na mbena gutunyitirira na ni mwarigia guturere thiguku na gukari oho no ndiramuteithia kumutungata ndari na uru na njuge muri uri magukumia. Amen. Thank you twina ka package gaku haha ino itagwo Adapt One Family for Christmas. Merry Christmas and a Happy New Year.
ugo guo Christmas happy new year. thank you aboyo kahaha mutumia uyu ni andu aria metagwo HCSV ni atumia aria maikaraga itura riri hinda tukwenda guka thiini wa itura riri ta hinda turari na Murio family conference ni tumuhuthagira muno na akahota gutira andu aria mahinyiririkite guku na tukahota gukorwo tugiteithania na njira yothe tungihotana no muratungata andu no turatungata na tutinogaga ni tondu wira ucio umanite na ngoro na wendo wa mwathani ti wira ukoragwo after money ni wira umanite na ngoro na wendi wa Ngai ni igwire ruto iga muriho ni murarihwo ka mutiambiriirie tutiambiriirie tondu taithi ni twambite kurugamio hanini no ni turacokire no tutiri turakiambiriria kuriho thank you mutumia ni turutaga wira nake na ni atuteithagia muno nake ni twamureheraga package gake ke haha getagwo adapt one family for Christmas. Merry Christmas and a happy new year. Adapt one family for Christmas. Merry Christmas and a happy new year. Thank you. Na Ngai amurathime. Amen. Na thie na mbere na gukuhe wendo ucio. Amen. Na Ngai ni egukwaramiria mihaka na ni uguikaranga. Amen. Niguo uteithagie wendo waku ni uturagaga na ugatuhota. Muhoyagire. Thank you maitoka. Nake mutumia uyu ugamoro haha hama rito wita ndatuga nake rita ria kuria mbere kunyona ndirakuona ire haha njoki hindi wege Christmas wege na ni arahuragira thimu urendaga atia maitu ndirenda gothigu tu ko tarari na thiguku ndirari mutumia ni arahuragira thimu akanjira ngugo wa karanja ugokari nigetha undehere thiguku nake riu nituoka nigetha to ni ahurire thimu nake ndamu package riu ndamurehera Christmas yake. Merry Christmas. Kiroto giaku ni giakinyanira? Giakinyanira. Riu ngoro yaku ni njega? Ni njega na urathimo muno ni Ngai ni undu wa kuririkana andu aria matari. Ni wega muno. Uga Merry Christmas and a happy new year. Merry Christmas and happy new year. Happy new year. Thank you. Ni tondu wa uguo acio ni tugukite muthe we are going door to door nigetha tuhote gukorwo tugikinyira andu ngurani we are going to try our best nigetha gutigira ni twa utilize muthenya uyu na njira yothe tungihota gukorwo tugithie ni tuthie the next session. God bless you. Ni wega murori wakwa turangwe ni twambiririe thabari ya guthie kundu ngurani nigetha tukorwo tukihutia miture ya andu tora kungihoteka guku tuka thiini wa itwa ria Gikuo na uyetagwo ithe wa Sami nyina Sami Kaieku thoko nyathie thoko na hingo ciothe ngwiraga ria wona nyumba cina karata ici sometimes identify with us tondu nicio karaida tukorwo tukihuthira and by God grace by now no tutegwa kanyumba 40 so we give God all the glory. Nyina na ithe wa Sami ni otokite guku na tukihota kumakira nyumba ya rumu 3 na tukimakira riko na kiro na bafu but I'm so happy ni tondu guku ni marimite mbembe me hakui kugetha na Ngai ni amuikitie mbere kuma hindi iyo niguo nima na riu tha ici tuoka nigetha tukorwo tukimatambiria wendo wa mwathani na twamarehera package ya adapt one family for Christmas nigetha andu aya makorwo makiria Christmas na Christmas yao ikorwo njega twamureheraga package gakaguga Merry Christmas and happy new year and happy new year no honokete yo ino atiganie nayo na thigara ni atiganie nacio ciothe na maundu make mothe ni mega na mucio ono wikarite wega na mwana one aragimarire congratulations ni uriku etagwo Danieli Ng'ang'a thank you ka package gaka ni nguhurira wa Samidi mwenda agatiga guku nigetha akimenyeke ho thank you. Merry Christmas to you and a happy new year thank you so much asante sana tugacokia ngatho cia mwanya muno keituthie ni keituthie muthi ngwiri ngutwara kundu ngurani andu atwithia nire na tungimahe package ino ni megukorwo magikena mwathani agocwo amen haleluya no honokete rethia kanitha thie asa we twagitire uteguthie kanitha tario muthurio kara haha riu no honokete kauma ku we agathoreka muthurika mwana gaka gakwa uthiginite njuma wira hago kenda mbeca coke cia thukuru ndi nyarenda mbeca cia thukuru riu niki ure ugwikaga kumuthikira tubakara hindi we ngine kurika ndamurehire Christmas hindi we last year acha ndiokire acha nwenda ni kandi mutubia nende mari guku ni ido ni abere biyo akire last year turakiaria oro last year ria wahingura kayo belo okay riu tha ici henaga package kangi twakurehera haha uga adapt uga Merry Christmas and a happy new year
Uga Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas. Uga Merry Christmas. Merry Christmas. Happy New Year. Yeah. Yeah. So kara ugo ndiro igaga Merry Christmas and Happy New Year. Christmas ikiria. Ni ndiro rimero rito. Hey, sigeria uga Merry Christmas and Happy New Year. Christmas. Enda? Yeah. Amen. Ataro rimero rito. Thank you aka ni package yaka. Murari wakwa mundu toyu they work so hard. Umuhete package teno umuhete kindu kimwe kinene muno thiini wa uturo wake. Ga package ka uthe ndona ni kega. Uthi wigire mutumia wega. No hete kiremba. Nakio. We oregete kuwa kiremba niki? Niko hora ndohorie. Wohorie niki? Atiriri. Ngai augire atiriri. Akira u? Atenge ngwire. Uhonoka ni ngoro yamo. Ya mundu. Ya mundu. Ehe. Ndukaneke ki? Mehia. Ndukanarume. Kuruma mundu. Muigwire tha. Ehe. Ndukamuhure. Ukiwa weherie kiremba? Tia ciario na kiremba. Kaitara nyita. Wakeigwa. Tia ciario na. No ndu gukio hari nigetha mukiana na mutumia. Asa. Ona ngimuhikia ri. Ndahwana goro atia. Ara uguo. Ngai ni waheire ki? Mutumia ucio. Riu kiremba ni watiganie nakio. Musa theke ngikwire. Ndohaga tene. Mutumia ni wohithikaga ki? Njaga yake. No mundurume ndagire guthika ki? Kiongo. Maundu mau urarutire ku? Maathani. Maathani mariku? Ma tene, ma Musa. Eni. Kawe mururu atia? Wakeigua? Na ngwire mukorino ndagire kuhana muiritu matathite kanitha. Waigua? Tariu ingikenda muiritu toria ri ngwire umuthi uyu ri. Nguthie hari athuri. Ndimorie kiuria. Niguo? We niguo wekire? We. Ni ndukirira kikarite tene. Ari ndokirite mutumia ngiro. Mutumia waku no ura muku? Mukuru. Ni ndorire kio? Kiuria. Njohi no watiganie nayo? Au. Eyo ndatigire tene muno na ndare mbuare wa kuruga. Eni. Ndore muthuri uyu. Eni. Ucio ni brother yaku? Uyu. Ni ri. Yana ici ciakwa ri. Cigwitaga mamae. Tondu riu ri muiritu ndi nake ri. Ciana ici mwitaga tata. We urutaga wira uriku we? We. Ni ngoro guku gwakwa mugunda. Niki wikaga? Kuruma yawe. Guguti wira urutaga? Aca ni ndaritaire. Akwa ni methiru. Riu thigu kwino murariaga ki? Kiria Ngai arituhengere. Na ni amunengera? Ni atuhengera. Ini. Merry Christmas. Yeah. Uga Merry Christmas. Christmas. Thank you za good deal. We are touching lives. Uga Ngai aturathime. Ngai arathima muno. Amen. Muongerero nyingi. Amen. Thank you so much tugukite gwikora uguo nigetha makigena Christmas njega. Thank you, God bless you. See you next place. Thank you. Murori wakwa turagumenyithire turathie ikitura gwa itura nigetha tukorwo tukirora andu aria matangihota guka kundu kuria turi. This is the work that God has given us and we must work ntondu Ngai ni atutaithĩtie. Ntuka kwa mundu tagwo Susu Phyllis. Susu Phyllis ni murata witu muno na Susu Phyllis twamenyanire atia? Wamenyanire tuoka gugwakira guku moka kunjakira na tutike twatigana nita miaka igana mithiru iyo kana ni wetatu hende ya covid ize tiwo mokire tuokire thutha wa covid. By the way ni mbere ya covid asa yari kuo yari kuo tondu tuokire guku 2021 tuka 2021 2022 na 2022 ni miaka itatu irathira haya Susu Phyllis ni mjoe andu ingi muno ndira matwiroreire ni joy ni makimoi. She has been one of us for a long time na ni murata witu na nake mwanake wetagwo Mwangi. Mwangi nake ni nguririkana nake twekite rugano rwa Mwangi niki Mwangi tokorire ku kware niki mweka tageithia andu hana nigetha mamenye uri okuo eroreri othe ni ndamugeithia amarito makwa gitagwo Mwangi aria kunanio na nayo Mwasi
tuonanire kware hindi ya twahuraga kagoto. Imagine hindi yo are a very small boy ari kana kanini marutaga wira wa kuhura kware na marikia kuruta wira wa kuhura kware nigetha mone irio njui murori wakwa no arika na story no anoga ni kurugama hotaga ni mahindi ndugethe giti kana tuikare thi tutiraikara haya thank you thank you tukire guku nigetha turehere social feelings thiguku ya Christmas oro mwaka ni tukorwo na kindu gitagwo adapt one family for Christmas na nimwe ni turathie around nigetha tukorwo tugikihutia andu miturete ria ngurani ithu tukureheire ga package gaka twina Mwangi ino ni thiguku yaku ya Christmas uga adapt one family for Christmas ndauga ni wega uga uguo ndirakwira tuuge uri urenda uga Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas and a Happy New Year. Happy New Year. Tukire ukwira Merry Christmas and a Happy New Year. Nigetha ukigwe ni ukenete muno otogo ndakwira murori wakwa wetagwo Mr Mwash nake twakorire hindio mahuraga kagoto na ciana ciao nigetha mone gya kuria and by God grace Ngai agituteithia tukimakira by the way in fact nyumbira twanaka ya ihiga kuma hindi twambiririe gwaka no ya Mwash Kamau tutitwaka nyumba ingi ihiga reke ngunyitire cucu tutitwaka nyumba ingi ihiga no tohote uko tukimanage tukimakira nyumba ihiga yari nyumba ya kana kuma hindi twambiririe gwaka na Mwashi wari kirathi gya kanana you are in class 8 ari kirathi gya kanana na arikia gukorwo ni akirikirie no wathire secondary ndathire we form K mwaka uyu uroka wa 2024 ndira join form 3 thank you. You can imagine what we usually do ati mwanake uyu riu thaici riu no ukoragwo riu no arathoma ciana cingino irathoma wako sawa thank you. Riu mwanake uyu ni witu na school fees no turariha murihaga yothe ni one of us na ni njui aiga ni akenda gwika media rikirira ni tuguthiurukaga nake muthe nigetha akene mawira maria mothe turaruta na Mwangi tukwe riu Mwangi utingie mwega package gaka Kamau no tumuheire igiri tondu kwao ni ingi mena twana tuingi muno koguo ni tukumuhe adapt one family for Christmas riu ni takuga adapt two in one family na ni njui ni tukimuhe thiguku yake nigetha tware kuria mucii ndimucokagiria ngatho cia mwanya. You can imagine what we are doing mutumia to umana gathiguku ukagaria muthenya wa thiguku diuma no he mundu wanjira ni eguka ni agiuke na ni ndamu nikio gatuma njuke tene ne kunjite ni eguka nikio gatuma njuke mbere ucio riuka riu ndamenya njuke mbere yake nito ni ukurehera kindu kiu kingi utari mutumia uyu nake kuma hindi ria twambiriirie nake miaka 3 oro mweri ni tumurehagira shopping niguo kana tiguo niguo ni atwikire riu ni ngorwo na ciana uyu ni mutumia uyu ni mwanake wakwa nayo othe tumarora nigetha magatwika kindu na Ngai amarathime na turute wira wa Ngai tondu ucio niguo wira Ngai uria twirire so tukite ukwira Merry Christmas and a Happy New Year no twage hindi ingi tukona na mwaka uri ungi mwaka uri ungi utanaruga kuguo tukwenda kwendithia thiguku njega ungira andu aria makwendete na magusapotaga atia ingimera ni wega marathimagwo ni Ngai tondu ni mahotaga kundeithia na ni ngenaga muno tondu njikaraga riu ndina ciana mutumia ndari kana rithui aiga nithui ciana ciake na tondu ikwenda gukuiga muno nigetha ndukarugame hindi nene muno Merry Christmas. Thank you. Tuguthie oro kundu kungi nigetha tuthie na mbere na thabari ino ya kuhutia miture ya andu toria kungioteteka. Thank you murori wakwa turangore tugikumenyithia tukorwo tugithie kundu ngorani nigetha gutigirira ati ni twakorwo tugikora arata itu aria matui na njira mwanya ngorani na nigetha tukorwo tukimatambiria ndumiri cia Christmas kuringana na mwathani egututeithia and that's the calling that God has given us. Tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku. Twina Mr Mwangi. How are you Mr Mwangi? Bye. Kuma ririkana na itigano hana atia? No gatie na uru na thai. No uhonokete? No honokete na Ngai akambenyerera. Na akateithia gukinyukia. Thank you. Murari kono urikane Mr Mwangi ni tukire guku kwao mucii. Natoka kuu kwao mucii mena muru wa nyina witagwo Toni. Kamau, can you just pan it? Toni uyu wetagwo Toni. Horo waku? Uri okuo wega? Geithia andu haria mere uri okuo. Thank you ka Mwangi. Toni ni twari twokire guku guo na mundu gwitwo Mwangi na Toni wao
they are so hard working men iterigite kuona thiini wa bururi witu wa Kenya ni ati twakorire ni andu mageragia kuhanda miti nigetha mahote gukorwo makitwarithia uturo wao na mbere. And you can imagine bururi-ini uyu andu ingi muno ona matahana Tony, taru uyu Tony murona ikarite haha uguo ni ahandaga miti yake ya kwendia na akenderia miti yake na akona mbeca ciake. Nake ni mundu itagwo Mr Mwangi, nake Mwangi na athondeka endagia miti na hinda twamonio guo tukiona challenges iria menacio tugiuka guku ta Ngugi wa Karanja MCTV na tukiota kumakira shades kama shades ta iria kono pani hari uguo tukimathondekera shades iria hena ya gya Tony na hena kia mundu gwitwo Mwangi. Yaku no iguteithagia ni uhota kuhanda miti mingi ni wega kwendia ukiona mbeca cigana ngiri 10 hey ngiri 10 so you can imagine Tony akuruma uguo na akahota gukorwo akiendia indo ciake no horo cio ni mwega riu kuma twagioka maundu makoretwo me mega na miti no uragibanga thiguku ina mubango nayo ni urahikanirie kana no uretha mundu no urenda mundu no wende tugwethere wina ciana cigana igiri good ucio tagwo Tony. He is a very hard working man. Muthuri uyu muno naikarite thi haha ni ahotete gukorwo uguo ndaikaraga thi ndetagira guthi kumirio na guku barabara nigetha akahoe we wira wake ni agokira agekira maratathi ekira maratathi make agekira miti agaitiria miti mai akendia Tony no igwa mbeca iria rega kwendia ni ngiri 10. Yes, you can imagine andu aria ngemena guku barabara makihoya no mundu gwitwo Tony wira wake ni gukorwo akiruta wira ucio na akona indo ciake na maundu make makorwo me mega. Nake ni mundu very hard working. Ndirigite kuona mundu very hard working ta Mwangi uyu. Hindi wengi twari gukono muririkane Mwangi atwirire itanya riake na mahoya make Ngai angimuteithia no ende gwaka nyumba ya ihiga. And you can imagine mbere ya tukinyite hau uguo ri kuma twathie miti shedi ire guteithietie atia ndeithĩtie mũno kuona mbeca ngambĩrĩria nyũmba na andũ arĩa manyonete hĩndĩ weki nĩ makoretwo makĩnjikĩria mũndũ kĩrĩa teithĩtio nakĩo na ngahota gũkĩhũthĩra torĩa meciria makwa maranjĩra. Thank you. Na kuma twathiĩ tweka rũgano haha ũguo Ngai nĩ ateithirie Mwangi na akĩona mũtumia wathire atia no wonire mutumia gĩikara akiura mutumia orire ndiki ndiarĩ kuo wakorire athiĩte mwaikare na kihinda rigana atia kwai ta mĩeri ĩna ũguo mĩeri ĩna koguo Mwangi ni onete mutumia no mutumia agioka agikara guku aikara ha agicoka agithi na ndakurire niki gatumire athie kawamuhurite no aheanaga irio cia kuria. So you can imagine Mwangi is a very ambitious person na umuthi ni ndatuika challenged me myself umuthi ndatuika very challenged tondu hindi wengi twari guku ri Mwangi gatiriri uyu Mwangi turugamite nake akaiga atiriri ati muthenya umwe ni akoragwo na kiroto ati ni agaka nyumba ihiga and me personally ignored ni maita maingi muno ndimwiraga ni twambiririe ni twike maundu maria mangi mothe I ignored tondu ndonaga ngona Mwangi ati nganenda gwaka nyumba ihiga nganenda gwika maundu maria mangi mothe so uhoro ucio ngiuteaniria na ngikiuga ihinda riake riakinya no gaka nikio giatumire twambiririe kumuthondekera project iria tukimuthondekera project ya guthondeka miti nigetha akahota gukorwo akiendia na ahote kuona mbeca ciake but few months later riu Mwangi uyu rugamite haha kiroto yake kire atindaga akiinsist akiuga muthenya umwe Ngai ningenda uhe nyumba ya ihiga nyumba yake riu ni amiambiriirie and Kamau you can pan the camera nigetha mwiroreri akorwo akiona uguo and now I'm going to show you uka Mwangi Mwangi ena nyumba yake haha nyumba ino ni arumu cigana
Ya Rumuinya. Mwangi araka nyumba ya Rumuinya. You can imagine yo tũrĩa andu na gũkũ barabara no kũhoya marahoya. No Mwangi arerutĩra wĩra wake akendia mĩtĩ yake, endia mĩtĩ yake tũbeca tũrĩona agoka gaka nyũmba ihiga. Tondũ nĩtĩkĩtie mũthenya ũmwe nyũmba ĩno nĩ ĩgakorwo ĩkĩrũgama na ĩgĩaka. Ti andũ aingĩ mũno mena condition ya Mwangi mangĩtĩkĩra gũkorwo makĩrutĩra mawĩra macio na makorwo me ambitious nĩgetha mahote gũkorwo magĩka ũguo. Nyũmba ĩno waiga ũraka nĩ ya Rumuinya. Nĩ ya Rumuinya. Kitchen nĩ ĩrĩkũ? Kitchen nĩ ĩno. Ĩno nĩ bedroom ĩngĩ. Ĩno nĩ bedroom ĩngĩ. Ĩno nĩ bedroom ĩngĩ. Haha nĩ sitting room. Ũrutĩte kũ mbeca cia gwaka nyũmba ĩno? Mbeca ndutĩte mĩtĩ-inĩ. Na rĩrĩa manyonete hĩndĩ ĩngĩ makanjikĩria kĩrĩa mũndũ enakĩo, ngahota gũcokanĩrĩria nginya ngakinya hau kinyĩte. You can imagine mwĩrori ũyũ nĩ mũndũ ũbatiĩ gũsupportwo na njĩra nene atĩ Mwangi akĩruta mawĩra make ũguo nĩ ahotete gũcokanĩria ona nĩ andũ aingĩ cũmba Kamau matangĩruta wĩra ta ũyũ. Nĩ andũ aingĩ mũno mena ũgima mwega wa mwĩrĩ, andũ angĩ mena hinya, andũ angĩ mena kĩ, no Mwangi akadecide atĩ we ndegũkua ngoro, ekũruta wĩra wake na kĩo na aruta wĩra wake na kĩo akahanda mĩtĩ yake na handa mĩtĩ yake nĩgetha akahota gwaka nyũmba ĩno. Nyũmba ĩno nginya hau ũkinyĩte hũthĩrĩte mbeca ta cigana? Ngiri 60. Nginya hau ũkinyĩte? Kwenja tondũ akĩgũrĩte indo by the way. Kĩrĩa kĩratũma ige ngiri 60 nĩ tondũ nĩ agũrĩte, nĩ arĩ na mũthanga, nĩ arĩ na kagoto na nĩ arĩ na mahiga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ gũkũ. Koguo ĩno nĩ rĩmba ũrĩhĩte na ũkĩgũra thimiti ngiri 60. Nyũmba ĩno ũreciria ĩngĩrĩkio na mbeca cigana? Hau ĩtigĩtie no ĩhũthĩre ta ngiri 150 180 tondũ nĩ ndĩrenda gũgaikara wega ta andũ arĩa nĩngwenda gwĩkĩra mabati ma boxi nĩgetha ngĩe na kĩoneki kĩnene. Ĩni. Ũguo nĩguo ngĩenda nyũmba ĩno ĩkorwo ĩhana. Rĩu ĩrũgamĩte nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ kwaga mũthanga, na mahiga no matigaru mangĩ. So hey, I'm so inspired atĩ kĩndũ kĩrĩa ũngĩenda gwĩka mũhuro ũyũ wa riũa you can achieve no matter what, no matter what. Okay, it's okay. Kamwangi haha, Mwangi come here, you can imagine Mwangi to ndĩmwĩrire Mwangi wĩra wake arutaga ũyũ Mwangi ũyũ twamũkorire makĩhũra nyũmba Kagoto na nĩngũheire rũgano rwake. We nĩ wathoma rũgano na mũndũ ũyũ Totoni? Ndathoma. Na Mwangi. You can imagine atĩ Toni harĩa o ũguo hana nĩ arutagĩra mawĩra make na akona mbeca ciake. You can imagine nake Mwangi anarona maũthĩ make na kĩnagi ũguo nĩ ahotete kwĩyakĩra nyũmba ĩno. You know, what have you learned? Kĩndũ kĩa mbere ndathoma nĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũngĩenda kana wĩrirĩrie ũngĩtia bidii no ũkĩone no you can achieve. Na kĩndũ kĩngĩ to mũhaka ũthiĩ ũkĩhoyaga no wĩrutĩre wĩra na moko maku na wone kĩrĩa ũrenda. Imagine, you know that is so good. Mwĩrori waku tũkire kũthiĩ ũkĩna indo iria tũkĩnacio Mwangi nĩgetha o tũrĩa mũĩ Christmas nĩ tũthiũrũrũkaga kũndũ ngũrani ĩta njĩra ĩmwe ya gũkorwo ĩkĩonia andũ wendo. Na ona ũguo ndona nyũmba ĩtarĩkĩte no ndona I have seen na gĩkorwo you know if you are there you think we can do something you can talk to me kana ũkĩarĩrie Mwangi ona ũguo package ĩmwe package ĩno Mwangi tũheanaga ĩtagwo adapt one family for Christmas. Twĩraga mũndũ Merry Christmas and Happy New Year taiga ũguo? Uga Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas and a Happy New Year. Happy New Year. Thank you kauni gaku nĩgetha wĩikare wĩnako nake Toni nake tũkũmũka haha Toni nawe Toni nake you can imagine nake Toni ũcio nĩwe wĩrutagĩra mawĩra macio ngũmwĩraga akahanda mĩtĩ yake na handa mĩtĩ yake gaka nĩ gegũgũteithia. This is adapt one family for Christmas. Gaka nĩ ũkũigĩrwo wega rĩu gaka nĩ gaku na icio ciothe macio no mawĩra marĩa mothe tũkoragwo tũkĩruta. Namba yaku nĩ ĩrĩkũ we mũndũ gwĩtwo Mwangi? Haya, kengũhe namba ya Mwangi you know no mwarĩrie na onjarĩrie angĩkorwo no wĩcirie he ũndũ tũngĩka wĩgiĩ nyũmba ĩno talk to me tondũ kwamba gũkinyia hau ũguo
nigetha maundu makorwo me namba yake ni 0723009754 iyo ni namba ya Mwangi na no utwaririe kwetukira namba ciakwa cia thimu ni 0794308645 iyo ni namba ndiri WhatsApp ni tukumikira WhatsApp nigetha tukorwo tukiteithiriria agikono wicie no twike kaundu tafadhali talk to me nigetha uhoro ucio tondu riu ni ngwenda kwamba guthii Christmas ngoretwo ndigita wira 24/7 na ni nogete muno ndutite maindu maingi muno and I need to rest tondu it is recommended riu nyambe huruke hanini but maybe after twarikia Christmas ni tuguka guku nigetha tumenye what we can do but maybe we ratwirorera you know what we can do nigetha tuhote gukorwo kiona tungiteithiriria mundu gwitwo Tony na Mwangi riu itanya ryaku ni rikuria mwaka uyu ungi Panya koni deke nyumba. Njoke udovyo gigaya gideithia ndivike. Ni uranogire kuhikania kana ungiona mundu no hikani? Ndinogete. Asa. Toni nake no arenda kuhikania. Mwaka uyu ngirenda gwika atia? Urenda gwika atia Toni? Kuhikania? No mede ni miti ni uhandite wina miti ta igana 500 niguo hara ni handite miti kiwanja-ini kiria giake iyo no nyakoretwo nineria minene koguo ni arendetie we ni womwendagiria no ni ahota kwendia mbeca atwaraga ku oh wow thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku uri uthite na mbokoro gituonia tuthiete na mbere uko tugithiuruka kundu ngurani itanjire imwe ya gukorwo tukihutia miture ya andu twara kungiotetekana ndi mwiraga ni tukugeria hara tukuhota nigetha tuonie andu wendo wa Ngai na tumonie Ngai ari kuo but one of the inspirational stories iria ndaneka muhuro uyu wa riwa neka ngenia nigatuma ngoro ndi more ambitious na ndi more hopeful na ndi more ni kuri kindu more visionary ni kuri kindu ta kiu kanona endu we ni hinde ndoka kwi Mwangi na Toni wao they inspire me a lot ati oni marahota gwika nikio muno wona ni ngeragia kurutaniria ndikanonoge meciria ndikanonoge gwika maundu mara mangi mothe nigetha hote kuruta wira uria Ngai ahete nigetha tuhote guthi na mbere gukorwo tugikinyania mothe tugutirite tugithiruka kundu ngurani na murori wakwa toguo waiga turathi na mbere ko tukihutia miture andu ingi muno tora kungioteteka riu twaheana irio cia Christmas riu tutigitie kuheana irio cia New Year aikorwo wi hau ugo no wende gutu support na adapt one family for Christmas and a happy New Year talk to us 0794308645 na no ngenda kunjurio gikono no wende kuhe mundu gwitwo Mwangi gathimiti kana ukimuhe muthanga kana muhe kinigetha nyumba ino yake tuke ya kurikia I leave it at you nigetha tu decide na tote uko tugika maundu mara mangi mothe nikwenda kuya mwikio nigetha gucokeria ngatho cia mwanya muno for the journey since we started indo ici mukora tukiheana imwe turaciheana kundu ngurani we are traveling amwe tugathi na guku distances nigetha tukinyane taru kuma haria tumire kuria Murang'a town yuke Ndutumi is a quite a distance nigetha tukinyire Toni na tukinyire mundu gwitwo Toni na Mwangi na iyo no njira imwe ya kuonia andu aya Ngai ni amendete na nitumeciragia na ni njuma maundu mothe no mekuthi na mbokora makimagacira ngacokia ngatho cia mwanya kuri mafans yothe ya Ngũgũ wa Karanja MC TV all our fans Ngai amurathime all our partners Ngai amurathime na aria matwendete thi na mbere na gutuhoera it is not easy but kwetukira wendi wa Ngai na kwetukira guteithio ni Ngai ni tutaga gwika maundu maya mothe turia Ngai angithi na mbere na gututeithia na maundu mothe magathi na mbere gukora makigacira je mwekio uyu ngwendithirie a Merry Christmas and a Happy New Year. He undu kwenda kuga Mwangi is one of us and kuga atia nguga undu wa mbere ni ngenete muno kwa kwiriria haha ni ngenete muno ni uri ukoretwo ukiruta wira na uria andu acio makoretwo magituhe support na I wish all of them Merry Christmas and a Happy New Year. We wish them have a Merry Christmas and a Happy New Year. Merry no ama wish Christmas kana ukimere na Gikuyu Ndamedera Christmas kiega kina kirathimo kinene kuma kwĩ Ngai. Thank you, Mabi. Merry Christmas. Merry, I wish you a Merry Christmas. Merry Christmas.
And good. Thank you. Oguo Mwangi, oguo Tony Aroiga. A Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you so much. Thank you. Otoria gwedie kumoro kiambiriria tukoretwo tugithie kundu ngorani nigetha gutigire ni twahutia miture ya andu aingi tora kungioteteka. Maingi ngwiraga ungiruta wira wa Ngai ni akurihaga. Riu tukirikiria guthiururuka kundu ngorani. Riu nani Ngai ni twiko wa kundirikana na muthuri murata wakwa muno na fan wa Ngũgĩ wa Karanja MCTV. Riu ni etikira kuga Ngũgĩ wa Karanja nake ari agathiguku. It's a surprise. Na nani anira kagondu gaka na gaka ni kagondu kega na ni kagondu kena hinya na kena nyama na ni arithĩtie wega. So ni kega muno. Ni hari ngũrani ya ng'ondu na mbũri Kamau. Ino ni mbũri, ino ni thenge. By the way, ino ni thenge. Koguo ni ngwenda kuoya mweke uyu gucokeria mafans othe ya Ngũgĩ wa Karanja MCTV. Ni tondu wa wendo ra munyonagia. Nginya support ino mutuheaga ya ku adapt one family for Christmas. No ni musupportaga ni njokagia ngatho. Nginya nyumba iria ciothe twakaga no ni musupportaga ngamucokeria ngatho. Ona aria maheaga kindu every one of you. Ona tondu wa kwirora tiga ni kwirora tutigikinyite hau. Tiga nugo subscribe tutigikinyite hau. We mundu aikore ona video no wetikire kwamukira ngatho ciakwa ni Ngũgĩ wa Karanja MC na ngure ni wega na ngure Ngai akurathime na maundu maria mothe twikaga Ngai ni onaga na ni agaturihe ihinda rimwe. Na nie Ngai ni ona ndigũthie hanene muno atandathimite na ni anjokerie guoko na kaburi gaka. Riu thiku iria mugukorwo mutekunyona mumenyete gukorwo tukiria kaburi gaka na ni ngwenda gucokia ngatho cia mwanya muno. No nje kugweta muthuri wahe kaburi gaka no ni ngwenda gukuhoera Ngai mwene nyaga arogutheremia arogutwara kunene muno na maundu maku mothe matuike ma gukorwo makigacira. So ngamucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo wanyu na mutuheaga na tondu wa guthi na mbere na gutusupport na ngamucokeria ngatho. Ungikigwa ni ukinjongerera gitoero kia kaburi gaka. Namba yako is always open 0710 281 552. That's a personal number 0710 281 552. Namba ya gutuhe mitu ni 0794 308 645 na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Joe mweke ukwendithĩria a Merry Christmas and a very Happy New Year. God bless you.